Good. Thank you. Okay, na mbere na kwirorera iNooro TV twina engineer Crispus Wathimba wa kuma Bahati na Nakuru County umwe wa andu aria maratabania uhoro wa punguza mizigo. Na mundu urametire punguza gunia. Muraiguire atia mweru oguo? Well, no nginya twetekire gukorwo ati kwina andu megutumira miario itagirire tondu we are in a democracy kwina kindu gitagwo freedom of expression. No nginya tuikare focused ati at the end of the day turapunguza muzigo wa Wanjiku neguo onoko na ikonia kana ni mahiga turapunguza bora murigo ucio Wanjiku enaguo ri ni wanyihanyia. Haya tareke nguri atirire engineer bururi uyu ri na ndahitia mundekere ni nyendete rimwe kwamba kugweta mbere ri bururi uyu ni ngiurora ri na uria nyumbetwo ri nyonaga bururi uyu ni uri andu metagwo tribal chiefs, yes. Tribal kings, yes. Akoni ruriri ngania muthamaki wao ni ucio akoni ruriri ngania rwina ucio andu ucio ni mateithitie Kenya na ni mateithitie nduriri ciao uria kwagiriire ta uria tungiuga mundu ta President Paul Kagame ateithitie bururi wa Rwanda. No, I'll give you an example. Kalonzo ni king wa Ukambani. No na kahinda gakari Ukambani no kugia na ngaragu. Ona itura riria we atuikire MP kuriona ngaragu. Wanyita. Baringo County niko president wito wake aumite. Na gutiro gathana miaka mingi take. As recent as last year ni turaragia uhoro wa ngaragu Baringo. Wanyita. Koguo ti uhoro na mundu wanyu ukorwo gitiini. Ni uhoro wa ukorwo ati katiba iria i bururi-ini ni iraku guarantee we whether we Turuka kana we Kajiado ati thirikari iria we urauga ni thirikari yaku ni iragu provide na basic services cia coexist as a citizen. Ko ti uhoro na mundu wanyu tondu tungi uhoro no mundu wanyu kwina kabira citagakona andu akuigana gutwara na mundu wao president. No gikuyu gikiuga kana yanagiria kayo. Yes, ni yanagiria. Ria muna mundu munene ri dikiriria ni yanagiria kao. No haria tukinyite tha ici ti uhoro na ngoro na mundu wanyu neguo ni tuonanĩtie ati mundu wanyu ti enough. Ona ithuĩ tari ku tha ici ri ni turaigua miario ya ati ni gute jeshi ni nogete jeshi ni rakarite na turi na andu aitu ite-ini miario iraumana naku na twina mundu witu na twina andu aitu thiini wa ite. Koguo itina gukuona mundu nikio turauga ni kaba tukorwo no noko ni andu eri kana atatu afata thiini wa thirikari aria mararora maundu makauga ati itura ritu ria Bahati na Ikuru Central Kenya maundu maria turenda mahano no ingi makinyari na njira iriku tunginyitana na ruriri rungi kana rurungiri no turehe maundu mau guku gwitu. Koguo ni uhoro wa ideas ile ciina andu aitu no ti uhoro wa mundu witu. Thegio gwiyuragia athamaki aya nduriri makuragio niki ngwicenda nyita uria wauga kiria kimaheaga thinga kiria kimekiraga thinga wa gutura kuo miaka na miaka na guti undu mareka kwa guti undu mateithitie no urona mundu niwe mutongoria wa ruriri ru miaka karundu miaka mirongo na ndari undu akite kwa gwi atiriri tugithie election ya 2017 Kalonzo na Raila maugire thirikari no ti ama vifaranga vya kompyuta tiguo thutha wa mieri 6 ri maugire meredi gutuika imwana cia mioko mahuru kuonania ati ni uhoro wao no ti uhoro wa ruriri wao na bururi. Thegio Madam J wake water thegio ni ndakuona urajira dereti ne jaga wira ni mwega andu ni marataukirwo uhoro uyu wa punguza mzigo. Good morning Father Simon Idongo kuma Manuga Catholic Parish. Thegio muno Father ajira ndumiri ni rakinyire kuma gwiciro wa miharate. Thegio muno Father, asante sana. Ken wa Muthithi arauga kama ugethiria mutongoria ucio mwire mena mawoni mega but they gonna kill devolution and forward Kitty Senator Kangata wa Muranga and a motion ya muthebocio kuria Senate. Ni presented such a motion no iturauga atiriri devolution ni ratwika strengthened because at the end of the day the institution irarugamirira ward ni irateithika na ward ni ira represent andu aria anini muno within the ward representation. At the ward for example in a population ya 2,200
kana ngiri igana rimwe na nirareherwo resources up to 200 million every financial year. It means itura riu ri no ri thondeke maundu maingi muno within a very short time. Yeah. Good. Mwagi wa forward thengio. Mwagi wa forward urajira murerorera iNooroRuciini thengio muno gethiria mundu wetwa Linus Kiogora wa Oldeyo. Nie ndiranyita mbaru punguza mzigo. Pio na mongerere hinya chapter 6 na mekire prime minister na constituency inyihe jetagwo macharia wa Kamango tukirekereria. Bill witu ri ndira promote horo wa gwikira kindu gia prime minister. No horo wa chapter 6 ni turame strengthen na kugatiriri mundu wothe hutanitie na ungumania ndakaingire giti ndakana caguru neguo mundu wothe hutanitie na ungumania oho life sentence ati ndakana umejera niguo acokie horo wa ungumania bururi-ini. Mundu wothe urathitangwo na ungumania case yake itwike decided within 30 days. Niguo maundu ma corruption ri matige gukorwo thaa ciothe ni turakorwo na corruption ya NYS 1 2 3 demu imwe na yake ndi cirauka na cigakorana kwa iyo rita rimwe tukahorera tutikana yu na ici makanyitwo wa mwisho seconds 30 tu kuringana na SMS ura ciroka haha andu maroria iregwo ithie kurio mamehitukia. Nie njirauga atiriri ni nguhoya ma MCA tondu kahinda-ini karia twina kwotha iciri maundu mothe mari na ma MCA ni tukwenda judiciary itige kuhurana na horo wa change of katiba ma allow process ino ithi na mbere over the next 90 days tutware kanyamu ino through county assemblies cihitukie Senate na bunge maregari wajikuhoka mwekega kwiaria neguo athengio na ukage kainge sana thengio muno no watariria ndeto yo wega ucio ni engineer Crispus Wathiba na wa Third Way Alliance aria marahariria horo wa punguza mizigo tiga ni matha ningenda tuthie na mbere na kwarangia nake ni umwe wa andu aria wa muthikiriria ni ukuigwa ena undu aroiga andu megwitwo PCA gituamba kuria ting'ang'a ukai moine na tumenyane na inywe makiria thutha ucio Njoroge wa Githĩnji ni ukorwo na uhoro munene muno ena ndereti ya bata muno rucini ruru ya gututeithiriria uturo-ini na maundu-ini ma kimucie na Njoroge wa Githĩnji megukorwo na mutarani ugwitwo Jane Muthoni ni mutarani wa maundu ma muturire ni megukorwo magituteithiriria muno na ciuriria mungikorwo umwe nacio. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehemehe.